Kuma ũhũthĩri wa ngũ iria irekagĩrĩria ndogo nyingĩ na gũthũkia rĩera nginyagia ũhũthĩri ũyũ wa mĩrũri ya riũa ũkĩhũthĩra solar nĩyo tabarĩra ya thukuru wa cekondarĩ wa GG Rumuruti ũiyũkĩtie. Ĩratũteithia mũno solar ici tondũ nĩ igũtwehereria thĩna wa ndogo, koguo mĩrimũ ya ndogo nĩ ĩgũthira, nĩ ĩgũtwehereria thĩna wa marĩhi, tũrĩrĩhaga mbeca nyinyi cia ngũ nĩ tũkweheria cia ngũ. Na iria tũkweheria cia ngũ nĩcio igũteithia kũrĩha rũni rũrĩa tuoete gwa KCB. Nĩ tuonete magegania manene mũno tondũ mũngĩrora haha tũigaga ngũ harĩa estimate mĩtĩ ĩrĩa ĩtemetwo nĩgetha tuone ngũ icio nĩ mĩtĩ mĩingĩ mũno. Ũmũthĩ ũyũ tũrenda kuga na, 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 na kanua kanene atĩ mĩtĩ itũ na mĩtitũ itũ ĩrĩ safe. Tũtigũthũkia mĩtitũ na tũrenda kuoya ũhoro ũrĩa thirikari ĩroiga tũkorwo tũkĩhanda mĩtĩ. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ nĩ atĩ nĩ ũranyihia thogora wa mahũthĩro ma thukuru ũyũ. Rĩciria gũcenjia kuma kũruga na ngũ tũke solar nĩ cost ndĩronire nĩ ĩrathiĩ igũrũ mũno tondũ rĩmwe nĩ tũratũmĩra ngũ na twakinyia mirioni ĩmwe tamu ngĩona ngũ icio nĩ irathiĩ mũno na mbeca icio no citũmĩrwo gwĩka ũndũ ũngĩ. Koguo rĩrĩa twaheirwo rũtha nĩ thirikari ngĩona nĩ wega twĩkĩre twĩkĩre solar iteithie kũnyihia cost ĩyo ya ya riko. Solar energy ĩno, solar power ici twĩkĩrĩte gũkũ nĩ igũtũteithia tondũ ngũ iria tũragũraga nocio mbeca iria tũgũtũmĩra na kũrĩha rũni rũu tũraheirwo nĩ KCB, thirikari ĩtũteithĩrĩirie. Thitima ĩrĩa tũratũmagĩra nginya gũ kitchen onayo bill ĩgũcoka mwena-inĩ wa kĩ, ĩgũcoka mwena wa kũrĩha rũni rũrũ. We came to install solar for cooking. We have already installed a system of the 55 kilowatt peak that is able to cook with 2 pressure cookers. Those pressure cookers, we designed the system, we supplied and also we installed the system. Oho no ũranyita itemi inene kũnyihia ũtemi wa mĩtĩ na ũguo gũthĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie. Solar ici no igũteithia gwakia matawa ma thukuru gũkũ atongoria aya makĩhinyĩrĩria thukuru ingĩ kũhĩmbĩria mũbango ũyũ. Solar hii itatusaidia, jambo la kwanza ni kusaidia mambo ya mazingira. Mazingira yetu yameangaliwa kwa sababu sasa uangushaji wa miti kutengeneza makaa ya jiko na pia ukataji wa miti kwa sababu ya kuni sasa itapungua. Things that we are learning from this project is how to save our, to secure our environment, because you know the wood fuel, if they expose those smoke to the atmosphere, it's going to destroy the ozone layer, but this one it will be very environmental friendly. Gũkũ gwitũ nĩ kwĩna riũa rĩingĩ na koguo mĩtĩ nĩ ĩtĩkaga time gũkũra, koguo tũtikwenda gũtema mĩtĩ itũ, tũkwenda gũikara ũguo nĩgetha climate tũtuĩke andũ a gũthondeka climate itũ na tũikare wega. Ngiribota Inooro TV kuma Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.